Ngatho mũno makĩria na tabarĩra ya ritho rĩa ũndũire ũmũthĩ tũramĩrehe ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa mũthuri mũramati na mũtonyi wa kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ etambũrũkie twambie tabarĩra ota mũtugo. Niĩ njĩtagwo Nyamũ wa Njoka Mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ wa rika rĩa Maina, njiarĩtwo gĩthaku kĩa Wakiũrũ na gũkũ ndĩ ũyũ nĩguo thingira wakwa. Gũkũ nĩ itũra rĩa Karibaribi, sub county ya Thika West thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, na gũkũ nĩkuo mũciĩ gwakwa. Thengio ndagĩtarĩ, na kĩrĩa gĩatũma ngwethe mũno makĩria na gũgakorwo na thĩna mũnene mũno nĩ ndeto cikoretwo cikĩyumĩria, na wa mbere ndĩrona to ũgũtũne kĩhonia kana ũtwerekere kĩhonia kĩrĩ. Mĩciĩ nĩ yahĩtanire ndagĩtarĩ, mĩciĩ nĩ mĩhĩtanu, na tũkĩgweta mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũciĩ wao. Wĩ mũkristiano, wĩ mũndũ wa ũndũire, wĩ mũgĩkũyũ mũkristiano, watũrire thakame nĩ ĩmwe, riũa nĩ ĩmwe na Ngai nĩ ũmwe, mĩciĩ nĩ tũkiuge ti ũmwe no nĩ yahĩtanire. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩingĩ? Nĩwaigua nĩ ndahũmũka? Ndamaka mũno. Nĩ tondũ gatagatĩ ka mwaka wa 2015 na mwaka wa 2020 ndathiũrũrũkire bũrũri wa Kĩrĩnyaga ngĩũria na ngĩgeria gũcokia kĩũria atĩ nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndonete na ngaigua atĩ gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe wa Mũgĩkũyũ ũtarĩ na gathĩna ka mũthemba, gathĩna ka mũthemba. Kana nĩ ihiko kana nĩ mĩrimũ, kana nĩ ndwari, kana nĩ wonje, nĩ ũgũrũki, maũndũ maingĩ mũno, na mbara, macira matarĩ gĩtũmi. Maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ. Na thutha wa gũthiũrũrũka mĩaka ĩyo ĩtano, nĩ nyandĩkĩte ibuku, rĩtirĩ rĩrauma no nĩ rĩkuma kahinda gatarĩ haraya. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ? Spoken. Kĩrĩa kĩrarĩa rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ kũringana na ũthuthuria na ũtuĩria wakwa nĩ maũndũ ta ikũmi. No njage kũmagweta mothe haha, no no nyende kahora kahora tondũ maũndũ maya marĩ ibuku-inĩ rĩu rĩtagwo Nĩkĩ Kĩrarĩa Rũrĩrĩ Rwa Agĩkũyũ. Ndĩmagwete kahora kahora kinya tũrĩmarĩkia, no twage kũmarĩkia ũmũthĩ, no tũrĩmarĩkia nĩgetha andũ memenye. Nĩ ndakwĩrire na nĩ iguĩte ngiuga, ndaikarire na mũ Japan harĩa Muthaiga Golf Club, Professor Yukihito, August kana mweri wa Mworia Nyoni mwaka wa 2019. Ndamuonia ibuku rĩakwa rĩrĩa rĩtagwo Njũria Ngwĩre, Kĩhumo, Mĩtugo na Mĩikarĩre ya Gĩkũyũ, akĩnjĩra no ende gũtaũra ibuku rĩu rĩandĩkwo na Kĩjapan. Mahinda maya mangĩ mothe twaragia nake na Gĩthũngũ, no rĩrĩa ndamũririe na Gĩkũyũ, why would you a Japanese be interested in interpreting or translating my Kikuyu book into Japanese? Anjokeirie na Gĩkũyũ akĩnjĩra nĩ tondũ Agĩkũyũ a mahinda maya mũtiĩyũĩ. And you know, ndaikarĩte ũguo o rĩmwe ngĩthitũka, a Japanese ũranjarĩria Gĩkũyũ kano. Ngĩmũria, what did you say? Mũjapani akĩnjũria, ũkĩrĩ na matũ? Na Gĩkũyũ. Ũkĩrĩ na matũ? Rĩu ngĩtĩkĩra. Ngĩmwĩra rĩu nĩ ndetĩkĩra, njĩra. Akĩnjĩra nĩ tondũ Agĩkũyũ a mahinda maya mũtiĩyũĩ. Ngĩmwĩra professor niĩ ndetĩkĩra, njĩra ũrĩa tũteyũĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, mwaka wa 40, 1940, nĩguo Japan yaingĩrire mbara-inĩ ya kerĩ ya thĩ yothe kũrĩa Pearl Harbor, Honolulu, Hawaii. Nĩthiĩte kuo. No kinyĩte no kinyithĩtie magũrũ. Nĩthiĩte Pearl Harbor kũndũ gwĩtagwo Waikiki Bay. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra, akĩnjĩra mwaka wa 1940 rĩ, nĩrĩo mũ Japan aingĩrire mbara-inĩ. Now, kũrĩa Korea, kuma Japan, Korea, mũ Japan ahũranaga na mũ Amerika. Mwena wa na kĩanda wa Asia, mũndũ ũgwĩtwo Philippines, Indonesia, Malaysia, mabũrũri macio ma na kũu kĩanda rĩ, na Singapore, mũ Japan ahũranaga na mũ Amerika. No mabũrũri matano ma Southeast Asia, Burma, Laos, Cambodia, Vietnam, and mabũrũri matano, and Thailand. Burma, Thailand, Vietnam, nĩ wamaigua? Ndamaigua. Mabũrũri macio matano rĩ, mũ Japan ahũranaga na Mũngeretha. The English. Not the British, the English. Ha. Now, Mũjapani akĩingĩra mbara nĩ professor anjĩra. Mũjapani akĩingĩra mbara ya kerĩ rĩ, ya thĩ yothe rĩ, arĩ na ndege, arĩ na meri, arĩ na ngari, arĩ na mĩcinga, na thigari ciake cia mbara rĩ, nĩ ciarutĩtwo ũhoro wa mbara. Ona ibaru na bomu. Ti andũ a kuoywo magatwarwo gĩthaka. Nĩguo. Akĩnjĩra twahũranire na Mũngeretha mwaka wa 40, 41, 42, 43, 44, gatagatĩ ka mwaka wa 45 rĩ, mũthamaki witũ wetagwo Hirohito agĩturithio maru nĩ Mũngeretha, akĩrwo hũra kĩrore haha atĩ nĩ twagũcinda mbara. Kĩa moko na igũrũ. Kĩa hinya gũtherendithio tie twendi wake. Hĩndĩ ĩyo Hiroshima na Nagasaki ti akĩhũrwo na bomu. Emperor akiuga niĩ ndetĩkĩra ndahotwo. Agĩturithio maru saini haha. Nĩwetĩkĩra. Aturĩtie maru. Yukihito akĩnjĩra twaikarire makĩria ma mĩaka 10. Emperor atangĩtĩkĩria anyite kahiũ kana cuma tondũ nĩ amenyekanaga rĩrĩa koya kahiũ kana cuma nĩ agetheca eyũrage nĩ ũndũ wa thoni. Nĩ ũndũ wa thoni iria na kũnyũrũrio ona kũhotwo. Ngai thĩinĩ wa ndini ya Shinto ĩrĩa ĩrĩ ndini ĩrĩa main Japan, emperor akoragwo arĩ Ngai. Oh, Ngai yao rĩu nĩ ya nĩ ya thinĩkanio. Na andũ a Japan magĩtũra na njono mũno. No emperor agĩtũra arangĩrĩtwo nĩgetha ndagĩke atĩa? Ndakeyũrage. Ngĩũria Hirohito, ngĩũria Yukihito atĩrĩrĩ, rĩu mbara yanyu na Mũngeretha rĩ, tũrokĩra ha? Tũrokĩra ha? Kũhotwo na kũhotana kwanyu. Tũrokĩra ha? Ta Gĩkũyũ, nĩgetha ũgataũra ibuku rĩakwa rĩ, tũrokĩra ha? Akĩnjĩra mbotige na Gĩkũyũ. Akĩnjĩra Mũgĩkũyũ rĩ, Mũngeretha thĩinĩ wa Kenya ekĩrire mbara ya wĩhũge emergency mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 52. Na Mũngeretha ahũranaga na kabira ĩmwe thĩinĩ wa Kenya ya Mũgĩkũyũ. Emergency yekĩrĩirwo kabira ĩno. Right? Haya. Akĩnjĩra Agĩkũyũ magĩthiĩ kũrũa na Mũngeretha rĩ, matiarĩ meri, matiarĩ ndege, matiarĩ ngari, matiarĩ mĩcinga na ibarũ. Na arĩa mathiaga kũrũa na Mũngeretha marutagwo gĩcagi Matarĩ trained. Matarĩ handũ marutĩtwo ũhoro wa mbara, marutagwo kũhũthĩra mĩcinga marĩ gĩthaka. Na Agĩkũyũ acio mathire gĩthaka makĩhũrana na Mũngeretha. Mwaka wa 53, 54, 55, 40. 52, 50, 53, 54, 55. Ah, yeah, after emergency. Hĩndĩ ya emergency. Yes. Right, gatagatĩ ka mwaka wa 56 rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ secretary to the colonies wa thirikari ya rũraya rĩ, athire British Parliament, akĩoya moko na igũrũ, akiuga, "Ithuĩ thirikari ya Mũngeretha ya Marikia, mbara itũ na Mũgĩkũyũ wa Kenya rĩ, tũtikahotana na wega nĩ twehere mbara-inĩ na twethe gacĩra ga kũũrĩra tũtarĩconokaga." Woherie ibaru na thigari na nĩ ũndũ wa ndotoro na thimbo na mahiga. "We remove ourselves from the war and look for a soft landing and remain in respect, in honor." Ngĩmwĩra na kĩnjĩra parliament yetĩkĩra rĩ, ya Mũngeretha yahĩtũkirie gatiba yetagwo the Littleton Constitution, right? Littleton Constitution nĩyo yetĩkĩririe Kenya, andũ ti Gĩkũyũ, Kenya yothe gũthura ajumbe anana mathiĩ LegCo, Legislative Council. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mbara rĩ, mwaka wa 55 rĩ, Mũngeretha nĩoĩ nĩ mũhote. Ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo HK Wachanga, The Swords of Kirinyaga, Wachanga arĩ karani mũnene wa Mau Mau Nyandarua, andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, mwaka wa 55 gatagatĩ-inĩ rĩ, gavana atũmanire, atũmire emissary, ajumbe mathiĩ Aberdare na mathiĩ Kirinyaga makere andũ a Mau Mau atĩ nĩ makwenda kwarĩrĩria manine mbara. Na delegation ĩkiuma Nairobi ya gavana Ũthaya, he handũ hetagwo parliament, right? Harĩa parliament ya Mau Mau yatũnganaga, na nĩho delegation ya gavana atũmĩte aruti a wĩra a thirikari, borithi na andũ a jeshi. Twarĩ ũhoro wa Severin Berlin. Sir Everin Bering hau magĩtũngana. Heagwo rũgano nĩ mũthuri wĩtagwo wa hinya, akanjĩra ndarĩ ho, na tondũ ndarĩ ho, kĩndũ kĩa mbere twambire kũiguithania, matũma kano na ithuĩ twĩna general, no wagĩrĩirwo nĩ kũhũra thuruti ya mbere na tũkĩnina ithaa. General Mau Mau makiũrania na kano ũyũ watũmwo, "You just a colonel, I'm a general. Who should?" Man. You see, thĩinĩ wa jeshi rĩ, mũndũ ũrĩa mũnini nĩwe ũhũraga thurutia, ũrĩa mũnene rĩ agacokia. Agacokia. No ũyũ mũnene ndangĩhũrĩra mũndũ ũrĩa mũnini thurutia atĩ mũnini acokagie. Aca, maninire Ũguo. Maninire ithaa kinya Debate. Kano agĩtĩkĩra ahũre thurutia mbere. Ahũrĩre jeshi na banga. Ndaririe na mũthuri wetagwo Kanosivi Merit gũkũ Thĩka, etagwo Karoki. General Kago akua indo kuma haha Ndarugu itũmĩtwo na mbogi kuma Nairobi, indo cia Mau Mau. General Kago nowe general wa Mau Mau ũtarũire gĩthaka, arĩ na jeshi ya arũme na mbara yake yarĩ open warfare. Arũgamaga na thigari cia jet. Auma haha athiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũngũria wa Karoki rĩ, Karoki arĩ gũkũ Gĩthumbu-inĩ camba, akĩrwo ĩhĩ gũkũ rĩ kwĩna Mau Mau magana, akĩoya ngari agĩthiĩ agĩkora General Kago Maboko matũngana rĩ, General Kago ndangĩhũra thurutia. Nĩ general. He's only a colonel. Maninire nuthu ithaa na niĩ ti kwĩrwo atĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Colonel Merit nĩwe wanjĩrire. Maninire nuthu ithaa magĩkaiguithania nũ ũkũhũra thuruti ya mbere kinya Kano akiuga nĩndetĩkĩra. Yes, General. Agĩcoka agĩcoka akĩũria General Kago, ingĩmũteithia atĩa, ingĩmwĩkĩra atĩa gũkũ kwanyu, ingĩka atĩa gũkũ, tondũ gũkũ nĩ gwakwa rĩ, mũngĩenda ndĩmwĩke atĩa? Akĩrwo ĩhĩ, ithuĩ tũrenda o gũkoma gũkũ, rũcinĩ rĩ tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Kano Merit agĩta manager wake wa shamba mũgũnda akĩmwĩra ndegwa 5 rĩ nĩ ithĩnjwo, etha ndegwa iria nene, na nĩ ũtukũ, etha ndegwa iria nene ithĩnjwo andũ aya marĩe. Nĩrĩo Kago ambatire agĩthiĩ akĩhũra police station ya Kandara. Open warfare. Rĩu Japan yakwa rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmire ngwĩre mũtiĩyũĩ, tiho tuma? Nĩho. Nĩ tondũ andũ arĩa mathire gĩthaka makahũrane na Mũngeretha na wathani wake kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Marikia athanaga, riũa rĩtiarathaga. The empire where the sun never set. Tondũ auma Kiribati, New Zealand na kũrĩa mbere, oke Asia yothe nĩ aragĩathana, Thailand nĩ arathana, Burma nĩ arathana, India, oke Africa nĩ arathana, Kenya, West Africa nĩ arathana, Nigeria na Ghana, aringe mwena ũrĩa ũngĩ wa South America, North America, Canada kwarĩ gwake, nĩgetha acoke acoke ona mwena ũrĩa ũngĩ wa Japan. Riũa, the sun never set within the British Empire. Right? Akĩnjĩra andũ acio ithuĩ andũ a Japan no twende kũmenya meciria mao mahanaga atĩa. Aya mahũrana na thirikari ya Mũngeretha ĩrĩa yũĩkaine ĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ. Na thirikari ya Mũngeretha yauga nĩ ndetĩkĩra, no twende kũmenya meciria ma Mũgĩkũyũ mahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo, tondũ andũ acio matithirĩte marĩ o kuo, ona inyuĩ mũrĩ ciana ciao, no twende kũmenya meciria mao. Nĩkĩo kĩratũma ndĩmwĩre inyuĩ a matukũ maya mũtiũĩ. Tũkinye hau. Na kwaga kũmenya kwanjia ha? Ngwendaga twambĩrĩrie hangĩ. No tũngĩacokire tũtiĩyũĩ nĩma, kwĩ hĩndĩ twemenyaga tũgĩũka tũgĩkora tũtiemenya. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa andũ arĩa ũngĩta the most successful in this busy world makoragwo magũrĩirio kũmenya atĩ mwĩrĩ nĩ wendaga ihinda rĩa gũikĩria na to kũhurũka, kũhurũka handũ hamata, kũhurũkia mwĩrĩ handũ ta haha gũcangagĩra ũgima mwega wa meciria, kũ boost creativity, kũ massage ma moods, kweheria ma stress, na haha nĩ kũmatĩrĩria ndũgũ mũgakena mũgetũrĩra. Rĩrĩa wĩhurũkĩire handũ ta haha nĩguo ũra activate your inner healing. Rĩrĩa waigua sleeping on an idea for a better decision making nĩ rĩrĩa ũhoreire harĩ imwe cia ici. It's possible to create a small heaven where you call home. Wĩkinyie Generation Furniture Mart mwena wa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ kũrigania na River Petrol Station ũhurie kĩrĩa gĩgũkenia maitho. Quality nĩ ya igũrũ mũno ũringithanĩtie na kũndũ kũngĩ guothe, naguo thogora nĩ wa thĩ mũno gũtigĩrĩra mũndũ oro wothe nĩ ara afford. Itĩ mĩthemba yothe na itanda iria wĩiguaga kuma cia mũrĩmi mũnini na mũnene gũkũ nĩ tu, na twĩna mũtaratara wa lipa mdogo mdogo. Anything wona handũ oro hothe, kana nĩ intaneti-inĩ kana supermarket-inĩ nginya kwa mũrataguo nyũmba, ũka na mbica tũgũturĩre. Ningĩ nĩ tũheanaga motaro kũrĩ customers aitũ oro ũguo tũhũ, na delivery kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũmĩheanaga free of charge. Kũu kũngĩ nĩ kwarĩrĩria. Hũra namba ĩno 0721174477 kana 0715837802. Wĩtĩkwo nĩ Chairman Agostino Ngũnjiri, Generation Furniture Mart, where quality meets comfort, na gũkũ nĩkuo kũhe mwĩrĩ justice. Thikũ ici wona maruga magemete, wona magongona andũ makĩrũma gakima magathikĩrĩirie makengetie ithithi, waigua andũ makĩgana mũrĩo wa gatũ, othe mararia cia mũtu mwerũ wa ngima wa kila siku. Mũtu wa kila siku nĩ wa kambuni ya Felben Millers Limited ĩrĩa ĩrĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa mũtu wendete wa Heritage Maize Flour. Mũtu wa kila siku ndũcagũraga nyeni amu waũrũma ũrĩinamũka ũkiuga irio icio nĩ nduge. Bamĩrĩ yaku rĩrĩa ĩkũrĩa ngima ndĩrĩaga mũtu ũngĩ, ĩrĩaga wa kila siku. Ũngĩkĩgũra ũngĩ waki nĩ ũndũ waku we ũngĩenda gũtuĩka distributor kana we wĩna iruga inene. Institutions ta mathukuru na thibitarĩ tũcerere mwena wa Olkalau tũgũthondekere na thogora wa wholesale ũthiĩ ũcimairĩte o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Wagũra na wholesale tũgagũcaĩra, ndũgetange na transport. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0727 373 700. Felben Millers Limited, kila siku nutrition for a happy family. Nĩkĩo Nyandarua marauga nĩ mamenyete thiri. Mĩaramano ĩtigarĩire kĩeni nĩkĩo kuona ndũrerwo mũndũ arahuria na hake ndwĩbange magĩbanga wacoka kĩrathi ũkagwatanagia irĩku waga gĩciko ona kĩmwe gĩa tĩri wakira ũguo waigua gũkĩanĩrĩrwo ng'ũndũ maguta maguta tamba ũrie kana mĩgũnda ĩyo ĩrĩ kĩeni tondũ nĩkuo rĩu gũtigarĩrĩire handũ ũngĩhanda itoka ũrĩme ũrĩithie ona kana wĩigĩrĩre biacara kuma mĩgũnda-inĩ ĩno gũthiĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga no ta ritho na iniũrũ na gũthiĩ kĩrĩma kĩa Aberdare no ta haha na harĩa. You can even walk ũgacera rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Sorio kana rũrĩa rwa Ol Pajeta. Nĩ kũndũ ideal ũngĩigĩrĩra mĩkawa ya riri athũngũ magĩthiĩ Mount Kenya, Aberdare, Sorio, Ol Pajeta ona kana Treetops matigage dollars na pepa ingĩ cia rũraya. Nĩ kũndũ kwega ũngĩaka handũ andũ magoka sherehe, team building, camping, mohiki, honeymoon, mĩcemanio gatagatĩ ka magongona mangĩ tu. Mĩgũnda ĩmwe itũ ĩhakaine na Kieni TVC na ĩtũrumĩte barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nanyuki. Tũrĩ na mĩgũnda Kanyagia kũhakana na mũkawa wa Peak Readers, thibitarĩ-inĩ wa Kĩawara, KMTC-inĩ ya Kĩawara na mĩgũnda itũ ĩturumĩte barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu. Na gũkũ guothe ũngĩigĩra hostel cia arutwo we nĩ waumĩra. Kieni handũ kĩarũma gũtirĩ itũra tũtarĩ na ng'ũndũ harĩa we werira tũgakũhotithia gwĩkĩra taito yaku mũhuko na mĩgũnda itũ yothe ĩrĩ na maĩ, thitima, security, mathukuru gatagatĩ ka motungata mangĩ marĩa mabataranagia na yothe ĩhutĩtie rami na title deeds ũramũkĩra rungu rwa mĩeri 3 wĩna ciringi 415,000 ũrĩ na kaũndũ gaku na title ũgaikia mũhuko. Aranĩria na kambuni ya SMEC Ventures Limited kũgerera namba 0720 20 77 66 wĩtĩkwo nĩ mũrĩithi ũmwĩre ũrenda handũ haigana atĩa anjie gũkũharĩria title na wĩhĩke kĩeni gĩtanagayanwo kũrĩ ageni. Karibu Nyeri, gũkũ maugaga Nyeri nĩ matu-inĩ. Guys, guess what? What? Mũthingi wa gĩthomo nĩ uga mwana agatuĩka kĩ mũtũrĩre-inĩ. Kwa makĩria ma mĩaka 20 aciari arĩa ciana ciao cigereire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Shalom Academy na Rumoro nĩ marutaga wĩira makauga ciana ciao nĩ ciagĩire Solomonic wisdom rĩu nĩ ahotani. Shalom Academy na Rumoro tũthomithagia mwana nginyagia kĩrĩa gĩtarĩ mabuku-inĩ akarũngĩrĩria mĩtugo na ũmũndũ nake akegwatĩra hinya wa gũkonka iremithia cia thĩ ĩno. Harĩ mathukuru marĩa matongoragia igeranio-inĩ cia kĩbũrũri tũrĩ ataranĩrie nao arutani aitũ nĩ matambũrĩtwo ta njorua cia coka nĩ gũkindĩra ũgĩ. Facility ciothe cia CBC na junior secondary gũkũ nĩ tu hotithia mwana waku gũthimindĩra ũhoti wa gũtuĩka kĩrĩa endaga mũtũrĩre-inĩ, mũhotithie kũgaya ũgĩ ũrĩa mũhinyu. mathomo-inĩ. Reke athomere thukuru-inĩ wa Shalom Academy Narumoro. Reke athomere thukuru-inĩ wa Shalom Academy Narumoro. Tũcerere Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na no ũtũkinyĩre kũgerera namba ĩno ya thimũ 0702 234 000. Thũmbĩ TV tũrakwĩra Shalom Academy Narumoro. These are academic giants. Fine. Thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra gazette notice atĩ itunda rĩrĩa rĩrĩkĩtie kũiyũkio nĩ thĩ yothe rĩa Wambugu Apple nĩrĩo rĩa mũmwe na rĩa mwanya harĩ kaba ngohwo iria cianarĩmwo harĩ kũingata ng'aragu na kũrehera mũrĩmi na bũrũri ũtonga wa mamirioni ma mbeca. Mũtĩ wa itunda rĩrĩ ũkĩnina mĩaka 3 kuma waũhanda ũrĩ na ũhoti wa gũciara matunda 4,000 na wanjia gũciara ndũrĩ mũthenya ũtakoragwo na matunda imera-inĩ ciothe cia mĩaka na itunda rĩmwe nĩ rĩkinyagia ũritũ wa nuthu kiro. Thoko ya matunda maya gũkũ bũrũri-inĩ ndũngĩmĩhũnia, namo mabũrũri ma na nja marĩa maretia makiri ma ma-containers nĩ hamwe na bũrũri wa America, China, Germany, Denmark, Dubai, Israel na mabũrũri mangĩ ma Afrika ta South Africa, Nigeria, Ghana, Sudan, Botswana, Misri na no kũgweta tu. Athũngũ marauga itunda rĩrĩ rĩtihana apple ingĩ oro yothe, nĩ rĩa mwanya harĩ ũmatu wa minerals na makauga marĩ na ũhoti wa gũthondeka petrol narĩo nĩ order mataraigania. Itunda rĩa Wambugu Apple rĩthugundĩirwo Kenya na gũtirĩ handũ rĩtakũraga kũrĩa kwĩ riũa inene ona kana heho nyingĩ, kũndũ kwĩ mbura ona kana werũ-inĩ, mũndũ wĩna mũtambũrũko wa ng'ũndũ ona kana kĩea, ona matirakĩhandwo nyũngũ ta mahũa nĩ arĩa maraikara mburoti taũni-inĩ. Na harĩa warĩhanda no hande kĩndũ kĩngĩ tondũ ithuothe gũtirĩ ũtangĩthondeka ũtonga wake na njĩra ya kũrĩma itunda rĩrĩ rĩrĩ rĩa Wambugu Apple. Kũmenya maingĩ na ũrĩa ũngĩamũkĩra mĩtĩ ya kũhanda, twarĩrie kũgerera namba itũ ya thimũ 0721 65 9500. Thũmbĩ TV tũrakwĩra kũrĩma kaba ngohwo nĩ kũrĩma Wambugu Apple na gũkũ nĩkuo kũrĩma mbeca tu. Niĩ njĩtagwo Kamoko. Ndũgĩthiĩ harĩa Facebook ũfollow Thũmbĩ TV, ũthiĩ YouTube ũsubscribe nĩgetha kĩige. Riboti cia magegania na cia mwanya iria Thũmbĩ tũkoretwo tũgĩkũrehera. Thũmbĩ cirĩ ũkiri-inĩ, thũmbĩ cia mĩtangĩko, kĩrema nditi, ritho rĩa ũndũire ona kana mũro wa mũrĩmi. Ciaga gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũrĩ ũra subscribe. Tiga gũciguaga na andũ. Subscribe ũmũthĩ tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living. Ningĩ tũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia Facebook na Twitter at Thũmbĩ TV tũgũikie mbere. Subscribe Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ ũthamaki. Subscribe now. Ũrerorera Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ ũthamaki.